Good. Dato si hoira tabatabio ni ati kwina andu marabanga maandamano gahe haingi hindi ya kuririkana maundu maria ukugwetete ukabira ma Gen Z, hindi ya budget na hindi ya sabasaba. Na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni mukoretwo mugikaniria miario gukerwo ni nyu murabanga ngi na nyu mukoga ni aria marabanga mukenya agakinya handu agatukanirwo akariga ngaya ici cirauma nako cirarehwo no mugikuyu ndari akorwo ngahehaine ni tarita ria mbere kuna maundu marekeka gikuyu-ini indo igicinwo andu makihurwo na maundu ta macio mugikuyu ndari akorwo maundu-ini ma muthemba ucio hihi nyue mwena itemi munyitete atirire Kagethe maundu-ini marathukia thayo atirire Kagethe mundu wothe wa Mount Kenya ni oi Rigathi wa Gachagua ni mugitiri wa indo cia nyumba itu nie ndi mwakindire mumomori nie ndaingatirwo obici ni kurega Ruto momore indo cia andu a nyumba itu nie ndaingatirwo obici ni kurega Ruto ahatiriria andu itu na magoti ndaingatirwo obici ni kukararania nake akiharagania biashara cia andu itu aria marutite mawira akauga matikarehwo makagea na mathina maingi na gitangiko nie wira wakwa ni kugitira indo tondu ani ndi mucaria na ndi muramati na ni njaritie indo nyingi muno ciakwa na ngaciara mata ni njiguaga uru muno kindu kia mundu gikianango na nikio ria Ruto ajirire njoe bulldozer ekirite Nairobi River Commission yobici yakwa akinjira thie ndongoria umomori wa indo guku Nairobi ngimura ndiguthi no ngirikana thitango imwe ndari nayo Senate ni kindu gitagwo insubordination ati nderirwo ni Ruto na cabinet ngamomora indo cia andu Nairobi ngiuga ndiguthi kumomora koguo gutire mundu utoi Rigathi wa Gachagua ndangithukia kindu kia mundu Rigathi wa Gachagua ni wa kugitira indo cia andu uria gwikite Kang'ethe na ningwenda gutaririo muthi uyu kwari mundu wari minister wa Ruto wetagwo Moses Kuria akivutwa agituika advisor agicoka agituika ni avutwo no ndavutirwo no wira acenjirio akiheo wira wa gutuika advisor wa Ruto wa kunyamaria ruriri na kuonia andu aitu thina nginya maturie maru kwa Ruto gugituika andu aicio manyamario mahuru nginya moyo moko na iguru maturirie Ruto maru ndato icio wina wira wacio ndiraguo ndigwe kwira Mheshimiwa ndigwe kwira ugibangwo atiriri hindi ciothe kwagea maandamano Kuria ke advise Ruto akimwira Gikuyu ri ni mathuire muno indo ciao igithukio na ko indo cia andu ayo no ithukangio ri Gachagua aigirirwo na andu akeri hihi Gachagua andu aya no mamumene tondu Gachagua ni endirwo muno ni andu aya na tugeretie kumuhura ni kuremire na no igire ngira Ruto kure mathiko-ini Orokarau ngimura no andutire obici no ndungiruta ngoro-ini cia andu aya na kuruta ngoro cia andu aya ri ni ta gutema mugumo na kanyoi ni mwira riu ri akirwo riu nigetha andu aya marakare biu ri kwagea mugomo mikore Gacario ikarugamirwo ni birithi ikathukia indo cia andu a Mount Kenya video cieho Kang'ethe kuria Meru mako cura hitukire video cia kuria Meru ri supermarket ni borithi cia bujire video yero gegiuruka mikora na borithi bare no yothe ya gucina indo ni mikora irugamirwo ni borithi ha Gikuyu Kang'ethe igoti riokire rigicino ni mikora gutiri igoti riturugamirwo ni borithi kihutio ikiro ciehere nigetha mikora yuke ekete mikora ino iraga kunyitwo niki tondu ni ikinyitwo no na ni mutwarite no ati ni mikora ya ni tutwarire kanja maundu macio mothe no gutiri ndu angika mikora inginyitwo no na irehirwo ni borithi Kang'ethe super Naivasha muthenya ukurari ndeto cia barabarari na kirindi muthenya uyu matatu iragometeri yes Mheshimiwa mukawa weho wa Bishop wetagwo Ng'ang'a uyu wa Nenori urafa meiro mathaa matatu indo cia mukawa icio ciothe irakuo ni mikora na borithi iri mita 600 kuma haria uhoro cio rekeka mathaa matatu borithi ireyukithirie indo ciathie tondu mubango uyu niguo Ruto abangite nigetha Agikuyu aya na Meru na Embu maingirie heo biu kwagea na murungano mikoretumwo tariu kure Nyanyuki muthenya wa Monday kwari na maandamano ma kuregana na ndeto cia Ebola
andu magithie ginya kwa jeshi ikibehave very professionally makiariria andu acio nyuo muciana citu muri aria maitu please twire yura murenda mutwitire report ntukinya andu magithie andu makiandamana gutiari thina mikore gitumwo igoti ria nyanyukie ndegagirwo ni birithi borithi kigwe hutai cieherari mikore kiingira ikihura igo nigetha riu borithi ihote kuhura andu tondu riu ona weka uguo ri ugatwika andu aria marandamana ri no nginya mahuru no mheshimiwa Rigathi wa Gachagua